Itereo hau twambe tuthie nginya kuria kwanyu county-ini ya Nyandarua. Mwandiki witu kuma county ya Nyandarua etagwo Simon Ngure, twambe tuigue uge waku uhoro wigie githomo na ureri kuma kuria county-ini ya Nyandarua. Simon Ngure, angikorwo ni uranjigua? Nĩ ngatho gũkũ nĩ injinia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na aciari arĩa tũgũkorwo tũkĩaria nao maũndũ matiganĩte megemainie ũreri o hamwe na gĩthomo kĩa arutwo, na atarĩ kũrĩa marĩ ngorwo ngĩaranĩria na amwe ao. Karibu gũkũ nĩ Inooro TV, ngwenda ũtũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi tuona ciana nĩ ciacokererwo ũmũthĩ gĩthomo kuma rũtha rwa gatagatĩ. Mũkoretwo na ihinda rĩrĩkũ rĩhana atĩa na ciana ici thĩinĩ wa ũreri, na hihi mwĩna merĩgĩrĩro marĩkũ hĩndĩ ĩno macoka thukuru? Mbere nĩ wega kuri Inooro TV nĩ tondũ tutiramenya ciana ici kuri korwo kuhana atĩa kana kuri ikara atĩa, tondũ no tũrathiĩ na mbere kũigua atĩ maũndũ matirĩ mararĩkĩrĩra. Koguo no tũhoe na wĩnyihia, tũhoe thirikari na andũ aya ethĩ maiguithanie nĩgetha ona ithuĩ aciari tũhote kũgĩa na kuona atĩ ciana citũ nĩ ciagĩa na thayũ thĩinĩ wa kũrĩa irĩ macukuru-inĩ. Na hihi mwena-inĩ wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya school fees, tuonete aciari aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩra ũrĩa ũkoretwo gũkĩrĩ na moritũ ma mũtũrĩre. Hihi ta gũkũ matũũra-inĩ maũndũ mahana atĩa? Wambere gũkũ gwitũ nĩ gwathũkire tondũ irio ciothe nĩ ciathirire na gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa mĩgũnda, waru nĩ ciabuthire. Ona ũngĩrora nginya mboga ũrĩa ĩrauma gũkũ gwitũ no ũmake mũno ũrigwo kana nĩ kĩnango kũrauma. Koguo na hinya mũingĩ umaga na kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Koguo no tũhoe atĩrĩrĩ atĩ aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao. No tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru, nĩgetha ĩgererie gũteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ aciari matirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko yao. Ciana iratinda barabara na nĩ ma mwana ndegũikara thukuru, ndegũikara ũguo, no kwĩna thĩna mũnene mũno macukuru-inĩ maitũ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta wonetie mwana kũmũheaga kĩndũ ũgacoka ũkamũtinia o rĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ ũritũ mũno, na thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ĩmenye nĩ atĩa ĩngĩka, tondũ ti kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbia. Thirikari ĩna mbia na bũrũri wa Kenya wĩna mbia. Koguo rĩ nĩ mamenye nĩ atĩa megwĩka, na ciana icio rĩ ciana icio itonaga gĩa kũrĩa rĩ, reke makaheagwo o ũrĩa maraheagwo. Nĩ ũrona hihi mũgaĩre ũyũ wa basarĩ ta ũgũthiĩ ũguo tuĩke affected kana ũhutĩtio nĩ kaũndũ gaka? Nĩ reke njuge hakwa, niĩ mũmbunge wakwa nĩ Kwenya wa Thuku, na kũringana na ũrĩa kũrathire na nĩ atwendetie na agĩkorwo nĩ maragagĩrwo mbia kũrĩa, nĩ tuge niĩ ndirona ta mekũgaĩrwo, tondũ ta ira nĩ ndĩraiguire mũnene wa bũrũri akiuga atĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩnahĩtũka no akombire mbia na nja. Mũico hihi maandamano kũratuĩka nĩ magacokereria mũthenya wa rũciũ, kũrĩ arutwo me thukuru-inĩ cia kũinũka o mũthenya o mũthenya. Hihi nĩ ũrona aciari mabatiĩ kũrora hihi ciana ciao itigakorwo itahĩtwo nĩ mĩrũrũngano ta ĩno, hihi makorwo ciana icio nĩ cireingĩria mĩrũrũngano-inĩ ta ĩyo? Reke njuge ciana ici thukuru nĩ rika rĩrĩ inini na nĩo aingĩ marathiĩ maandamano. Niĩ ndirona ta mwana wa ndĩ agĩthiĩ thukuru, niĩ ndona ta agathiĩ maandamano akorwo akĩrũrũngana na anake arĩa angĩ mathi makarũĩre bũrũri. No tondũ thirikari ĩkinye hau nerire mĩrũrũngano ĩno rĩ, nĩ mabatiĩ kũiguithania na andũ aya. Thank you. Ũcio nĩ mũgambo wa aikari a gũkũ injinia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũmania